Gikundi kia mainjinia na surveyor kuma kuri ruhonge rwa waki wa nyumba na uthii wa na mbere wa matura matindite magithurima thoko ino ya Kiganjo Thika na ni mahandite beacon inya mugunda-ini uyu wa eka 4 mugunda uria ubangirwo gwakwo thoko ya Kiganjo. Ni twa certify beacon ni ciekirwo na gwiciria wira wa thirikari ni uri mubango. Wira wa thirikari toria president oigaga ni kuri hindi gakinya rute andu miti-ini, mahuti-ini, miariro, maratathi-ini na miti-ini nigetha ke thoko modern mwananchi wa haria thi toria ugaga bottom up etiagire bururi wao. Maofitha aya mekinyirie rungu rwa ugiteri munene wa borithi kuona kiumia kihituku ni kwageire na ngahiha riu aikari makienda makirwo thoko hatari uteti na makendekithia makirwo thoko ya kiriu na ya kuona ihenya. Tekurirwo tuteguthumbũrwo ni mundu kana utegutinda ukiurura wina wasiwasi kuria utigire mwana ukamenya haha niho ndiriendagiria ukona wona ciringi yaku haha ni ukuhota kugengera mwana gya kuria hwaini. Ndacuthiriria ngona tungiuga ningi tugwaka kindu structure huthuri ningi gutuike ati ningi igacoka andu ningi meherio structure ini icio huthu ningi ati ningi meherio makirwo thokori undu ucio no ukorwo ukionania uhoro wa gucoka na thutha maundu-ini. Ni wega manyitanire no gutiri mundu no mwagirwo kugiria gwakwo thirikari ndio yagirwo kugiria ati kaunti yake ciayo nayo thirikari ino ya kaunti ndio yagirwo kugiria ici cia national government ciakwo. Kuringana na riboti kuma kuri ruhonge rwa waki wa nyumba na thoko guku bururi-ini thoko ino igwakwo ni thirikari nene na kimanjika gia ciringi mirioni 54 na thutha ucio inengerwo kuri kaunti ya Kiambu. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.